Kaunti ya Narok nĩ kũmwe gwa kũrĩa mbura yurĩte na njĩra nene na kũrehe mũiyũro na gĩkĩro kĩnene. Mũiyũro ũyũ nĩ ũcũngĩrĩirie hathara ya mamirioni ma mbeca kũrĩ onjoria arĩa magiritanĩtie hathara ĩno na waki wa nyũmba njĩra-inĩ cia kĩguũ na gũtũma mĩtaro ĩhingane na gũcokia maĩ taũni-inĩ. Aingĩ nĩ mathũkĩrio mabanda mao mũno na kũrĩ ng'ombe ingĩ ciakua hau. Nginya arĩmi itũ nĩ yathũka. Tũngĩhoya thirikari ĩtwaramĩrie ndaraca ĩno, thirikari ya kaunti, tondũ ndaraca ĩno ĩngĩaramio maĩ mau matingĩkorwo magĩthũkia indo citũ gũkũ. Tũrahoya tu thirikari ĩno ya gũkũ gwitũ Narok ya Mheshimiwa Tunai ĩhote gũtũthondekera mĩtaro ĩno. Nakuo kaunti-inĩ ya Migori rwĩmbo no rũrũ, mbura ĩraringanire kũringana na gũtiga aikari na icakayara kamwana ka ũkũrũ wa mĩaka 11 karĩa karakorereirwo nĩ kĩguũ gagĩthamba mũkĩra-inĩ wa rũĩ na gũcoka gũkuo nĩ maĩ. Kufika hapo penye aliangukia tukaona akibeba mkono kama anateleza huko chini. Nakuo kaunti ya Tana River tũracemania na Mama Olia, ũmwe wa arĩa mahutĩtio na njĩra nene nĩ mũiyũro thĩinĩ wa kaunti ĩno. Mũtumia ũyũ nĩ ũmwe wa bamĩrĩ 600 arĩa matigĩtwo matarĩ na gwa gwĩta mũciĩ thutha wa nyũmba ciao kũhobanĩrio nĩ maĩ ma mbura. Hakuna mtu anakuja kusimama mbele yetu kuja kutusaidia, sisi tu binafsi peke yake ndio tunakaa tu tunajilinga, tunaanza kufunga roho yetu, tunakaa tunajifunga, tunakaa tu hapa tu. Indo cia mũigana ũtoĩkaine nĩ ithũkangĩtie thukuru wa sekondari wa Kathirune Meru thutha wa rũĩ rwa Kanyaritha kuna na maĩ maruo magatherera. Mwalimu mũnene wa thukuru wa Kathirune Hilda Nyaga oigĩte mabuku, macini cia computers na indo cia laboratory itinahonokio kuona ciothe nĩ itwarĩtwo nĩ maĩ. Thukuru ũyũ no ũkoretwo ũkĩrĩithia thamaki. Mwalimu ũyũ akiuga thamaki ta ngiri ĩmwe nĩ itwarĩtwo nĩ maĩ. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ mbura ĩthiĩte na mbere na kura mĩena ngũrani ya bũrũri na kũmwe ĩgatiga hathara ya ikuũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Muthoni wa Mũkiri.